Ciake nocio njega cia kwĩhokwo, ũheane ngumo yake. Wamenya Jesu ki, wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ. Wamũmenya Jesu ki, wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ. Wamũmenya Jesu ki. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ moke ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte ndakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe mangĩ, ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Goshwa. Bwana asifiwe. Umuthi ni muthenya wa mwanya muno na niguo muthenya uria tura celebrate Mothers Union Sunday, na tondu ni njiguire ta atumia matanaiga muoroto wega, nĩngwenda ithuothe twĩkĩrĩrwo screen-inĩ Afilipi 4:13, nĩgetha tugithie atumia tũmaririkanie ũrĩa mehĩtire muoroto wao. Philippians 4:13. Afilipi 4:13. Angĩkorwo nĩ yagire, nĩ tũkuga hamwe, na nĩ nguga rĩa mbere nĩgetha ithuothe hamwe tũcoke tũnyitanĩre. Afilipi 4:13 ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ithuothe, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Rekei tũikare thĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie. Na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, o ũguo tũikarĩte thĩ, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Hamwe nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Rekei tũthiĩ na mbere. Ithe witũ wĩ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũrwo iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Kwaya. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, rĩrĩa kũrĩgweta nĩrĩkenagia mũno, rĩtwa rĩa Jesũ wiki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Tũigue mathomo mita marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Thaburi, nĩ Thaburi ya 133, pĩnji 747. Thaburi 133. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu, o nderu ya Harũni, makĩnyũrũrũkaga nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ ta ireera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩagĩrĩru irĩma-inĩ cia Sayuni, amu nĩkuo Jehova aathanĩrĩire kĩrathimo, na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Ngũkandige nduma na kĩeha, ngũka orĩ waku Jesũ, ũnjore nyume ũkomo-inĩ, ngũka gwaku Jesũ. Ndĩ mũrwaru ngũka ũhonie, ũkĩninĩre ũkĩa wakwa, ndige mehia nyume harĩ we, ngũka gwaku Jesũ. Ũremi wakwa na ũitangi, nĩngũtiga njũke gwaku, ndongoragia nĩ mũtharaba, ngũka gwaku Jesũ. Gũtiga wĩhia ũhe thayũ, ũhurũkie ndige gwĩtanga, nyine haruo ngũinagĩre, ngũka gwaku Jesũ. Gũtiga ngũrũ na mwĩtĩo, ngũka orĩ waku Jesũ, ũnjathage na ũngitĩre, ngũka gwaku Jesũ. Ndige kwĩigania ngwĩhoke, ũhurũkie ndĩkenagĩre, ndũmũkage ngorĩra thĩna, ngũka gwaku Jesũ. Tũthiĩ na mbere na mathomo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6, kuma kamũhari ka mbere kinya ga 9. Pĩnji nĩ 1330. Korwo nĩ muonete, rekei tũthiĩ na mbere. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Hau 5. Inyuĩ mũrĩ ngombo rĩ, athĩkagĩrai athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũmetigagĩre mũkĩinainaga, mũtarĩ na ũhinga, mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ, o taarĩ Kristo mũrathĩkagĩra. Hau ithathatũ, mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mũkũrorwo, o ta mũgwĩcukumithania nao, no rĩrĩ, mũrutage wĩra na mũrĩ wĩra ta mũrĩ ngombo cia Kristo, mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, mwendeire na ngoro. Ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria, taarĩ Mwathani mũratungatĩra, ti andũ. Hau inyanya, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga, arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo rĩ, nĩakagwata o kũringana naguo harĩ Mwathani. O na inyuĩ athani rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ũguo, na tigagai gũcihĩtĩria, mũkĩririkanaga atĩ Mwathani wao na nowe Mwathani wanyu arĩ o kũu igũrũ, nake rĩ, ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga, na Jesu mwene niwe woigire marĩ na hinya mahoyaga, marĩ na hinya mahoyaga, marĩ na hinya mahoyaga, na Jesu mwene niwe woigire haleluya, Jesu haleluya, haleluya, Jesu haleluya, haleluya, Jesu haleluya, na Jesu mwene niwe woigire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani wĩiyũirwo nĩ tha, twakũhoya ũtege matũ maku, nĩ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoe maũndũ marĩa marĩgũkenagia we, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngũhoya ithuothe tũrũgame na nĩgetha tũthiĩ na mbere na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai tũtongoretio nĩ praise team itũ, nĩgetha twĩtware mbere-inĩ ya Ngai. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire. agũkenetie. Oe nĩ ũĩ ũrĩa akoretwo arĩ mwega. Tumũra kanua gaku ũthathaiye Ngai rũcinĩ rwega. Mwĩre tũtigatiga kuga atĩ nĩwe nĩ mwega, nĩwe wagĩrĩire mũno. Ngai nĩ agũkenetie. Ndũgakire, ndũgakire tondũ nĩ ũĩ ũrĩa agwĩkĩte. Thathaiya Ngai rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ithuĩ Ngai tũtigũtiga kuga we ũrĩ mwega, tũtingĩtiga, tũtingĩtiga, tũtingĩtiga Ngai tondũ nĩ tuonete wega waku. Ĩĩ we Ngai nĩ ũtuonetie wega waku, nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega mũno kũrĩ ithuĩ Ngai, na tuongana hamwe twĩ kanitha kuga Ngai tũtingĩtiga kuga we ũrĩ mwega. Ithuĩ no tũgũgĩthathaia tiga we Ngai witũ, no ũngĩ tũngĩkĩra nĩ agĩrĩire tiga we Ngai, no ũngĩ tũngĩkĩra ũrĩa atũkenetie tiga nĩwe Ngai. We ũkĩrĩ mwega mũno Ngai, we ũgĩtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, we akĩrĩ we Ngai na gũtirĩ ũngĩ tũngĩthathaia ũmũthĩ, we akĩrĩ we tu Ngai na gũtirĩ ũngĩ tũngĩona wa gũthathaiya thengia we. Akĩrĩ we Ngai ũrĩa ũkĩtie ngoro citũ rĩrĩa cigũthuthĩka, akĩrĩ we ũtwarahũrĩte rĩrĩa twahotomio nĩ maũndũ, akĩrĩ we ũkoretwo ũrĩ mwena witũ rĩrĩa tũkĩrĩirwo nĩ thũ, akĩrĩ we Ngai ũkoretwo ũgĩtũrũĩra mbara nginya imwe tũtangĩmenya, hakĩrĩ we ũtũroraga Ngai tũkiumagara rũcinĩ no kareka tũcoke mĩciĩ itũ tũtonete ũru. Ngai ũgatũgitĩra mĩtino nginya ithuĩ tũtangĩmenya. Hamũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ mũthamaki. Andũ aku nĩ moka gũkũgatha ũmũthĩ, nĩ moka gũgũthathaiya, maratumũra tũnua twao tigetha makũhoe, tigetha makwĩtie kĩndũ, moka nĩgetha makwĩre nĩ wega, mokĩte nĩgetha makwĩre nĩ wagĩrĩire, mokĩte nĩgetha makwĩre gũtirĩ ũngĩ mekwenda, mokĩte nĩgetha makwĩre nĩ ũkenetie ngoro ciao, mokĩte Ngai nĩgetha makwĩre we nowe wiki mekwenda, gũtirĩ ũngĩ monete ũngĩmakenia tawe. Nĩkĩo nĩ tuongana gũka gũgũthathaiya na kuga we nowe tu Ngai, we nowe ngoro citũ ikenetio nĩwe, we nowe Ngai ũtũgegetie na nĩ tũgũgũthathaiya Ngai na tuge nĩ wagĩrĩire. We nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Receive all the honor this morning, receive all glory, receive the worship from your people, my God. Receive the thanksgiving, receive the sacrifices of thanks. Nĩmegũkũgatha Ngai ũromũkĩra ũgoci ũcio. Tumũra kanua gaku ũthathaiye Ngai na ndũkamwĩtie kĩndũ. Cokia ngatho nĩ marĩa akuonetie, cokia ngatho nĩ iria akũhete, cokia ngatho nĩ ũrĩa akoretwo arĩ mwega, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩkararia ũhoro ũcio. Ngai we wĩ mwega mũno na nĩ tũgũthathaiya. Tũkĩte kuga nĩ wega, tũkĩte kuga nĩ wega, tũkĩte kuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Baba mwega, tũkĩte kuga we tu nowe Ngai. You alone are God. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai we nowe Ngai, we pekee ndiye Mungu, we pekee ndiye Mungu. Andũ othe nĩ mere Ngai we tu nowe Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo nĩ twambararĩtie kĩngĩ nĩ twahera, nowe tu Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe. We pekee ndiye Mungu. Asubuhi ya leo nataka kanitha tũkĩte kuga nĩ wega, tatumia tũkĩte kuga nĩ wega. Thank you Ngai, nĩ ũtũkenetie. Thank you. Maombi Thank you yangu Lord for who you've been. yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Mwathani agocwo. Walio keti nawaomba mkaweze kusimama. Tageithia jirani yaku muhe high five umurie. Are you blessed to be in the happy Mother's Day? One, two, one, two. Give your neighbor a high five. No muhe nginya smile. Ona mathĩna marĩa kuo ĩ, no Ngai. Will you praise the Lord? One, two, one, two. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa mage ina Ngai, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai Oh, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa ma- wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ. Wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ. Wĩ mũnene, wĩ wa mage- wĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire, ĩ. Wĩ wa ciama, wĩ wa ciama, ĩ. Isiraeli mauma Misiri, thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene. Ngai akĩringa akĩringa mĩramo akĩgoca. Niĩ ndireka mahiga maine. Rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa. Come on, you gonna clap to the Lord like this. Nĩnyonete wĩitho mũrũmu ngagwinĩra mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai. Niĩ nĩnyonete ngagwinĩra mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai. Mathĩna anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kenda ngahurũkio mathĩna baracieha anyitaga na guoko gwake niĩ. Oh, adunye teke hadarĩ nakĩo Yumani kamĩtwo ũtheri nĩũndũ wa mathĩna namo baracieha anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kenda ngahurũkio wendo-inĩ wake. Mathĩna ukisema mathĩna moka akũnyitaga na guoko kũrĩkũ? Unainua mkono wako no he mũndũ wĩ handũ atarĩ na guoko, and God has given you this hand. Amen. Mathĩna moka bara cieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kenda ina mathĩna bara cieha. Wewe kuheana ithe kuheana ndeto ciake Ngai wakwa nĩ mũgathĩrĩrie tondũ mũthamaki mũnene na ndamwĩtana ina Abba, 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 Baba, Abba, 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 Baba, Abba. Ina Abba, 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 Baba, Abba, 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 Baba, Abba. Come on, you're gonna come to the left. Mpigie Yesu makofi kwa sababu amekupa hiyo mkono. Yeye anastahili sifa. Hata ya mafafu. Ate aterete nĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene marĩ hinya na marĩ toĩ na ndamwĩtania akwĩrĩte atĩrĩte nĩmũkaĩre nĩgũkuonia maũndũ manene marĩ hinya na marĩ toĩ na ndamwĩtania ina Abba, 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 Baba, Abba, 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 Baba, Abba. Come on, you're gonna do like this. Tutingishe bana. Mungu moja inaenda mbele. Either you are using the left hand or the Hallelujah. Come on, continue. Hallelujah. Abba Father. Oh, Abba, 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 Father. Abba, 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 Father. Abba, Father. There is a song that says, Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio. Hĩndĩ ciothe ngatho, amũkĩra ngatho. Niĩ ndiĩ kana mwĩna ngatho. Everyone here is having a testimony, true or not true? Ngatho ici tuoka gũcĩra atĩrĩrĩ, if it was not God, we could not be here, true or not true? Tiga nĩ Ngai nĩ tũngĩrĩ haha? Tũtingĩrĩ haha. Many people outside there want to know this God, no Ngai agatũhe muoyo. Then praise God. Amen. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio. Hĩndĩ ciothe ngatho, amũkĩra ngatho. Uga ngatho, ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, ngatho. Amũkĩra ngatho. Ngatho, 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 amũkĩra ngatho, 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 amũkĩra ngatho. Rĩu niĩ ingĩkiuga atĩa? Nĩnguonete ciama nene ũkaringa nĩcionaga andũ othe ũkahonokia mwathi wakwa. Ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, ngatho. Ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, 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 amũkĩra ngatho, ngatho, ngatho. Amũkĩra ngatho. Ngatho, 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 amũkĩra ngatho. Tarora wone ngoma ewe raine roiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo twĩna Jesu twĩ makĩria matoria. Ngatho, amũkĩra ngatho, ngatho. Ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho, amũkĩra ngatho. Reke tũcokie ngatho. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ũrĩa twendete naguo, na ningĩ nĩ tondũ wa meciria marĩa twĩciragia, meciria mega na ma thayũ. O ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ twakũhoire mũthenya wa kiumia, ũngĩgacoka gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgagũcokeria ngatho na tũkumie rĩtwa rĩaku na tũkwambararie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene mũno. Tũkĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio rĩtwa rĩaku Jehova Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta ikĩro itiganĩte andũ matamenyanĩte Jehova Mwathani, o andũ ũgĩtũruta ikĩro o mũndũ na njĩra citiganĩte Jehova Mwathani, na ũgĩcoka gũtũtuga andũ amwe a gũkũhoyaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Mwathani, na nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũgĩtwĩka maũndũ manene, nĩ tuonete kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani, na twĩna kĩhoto gĩa gũgũcokeria ngatho na kwambararia rĩtwa rĩaku na kuga nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkũhera mehia maitũ marĩa ũkorete thĩinĩ witũ wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira Mwathani, na nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩcoke rĩtuĩke kwagĩrĩru maitho-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ugĩte Mwathani tũngiumbũra mehia maitũ wĩ mwĩhokeku no ũgacoka gũtuĩka wa gũtũtheria, gĩtũtherie ithuothe nĩgetha tũcoke gũtuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke rĩagĩrĩru maitho-inĩ maku. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa wendo waku mũnene Mwathani, nĩ tũkenete nĩ tondũ wa meciria marĩa twĩciragia, nĩ tũkenete Mwathani mahinda-inĩ mothe tweciria na twarora, na makĩria ithuĩ arĩa tuokire kanitha ũyũ tũrĩ anini Mwathani, na nĩ tuonete nginya ciana citũ ikĩgũtungata na ũndũ ũcio ũgakenia ngoro citũ. Rĩu nĩ rĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ithuĩ na ciana citũ tondũ tũrĩ a ũthamaki ũyũ Mwathani, ũtũtũrie meciria maitũ na ngoro citũ, tũtũre tũkwendete na tũkwĩtigĩrĩte Mwathani, na ũcoka gũtuĩka wa gũtuonekanĩra mahinda-inĩ mothe tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ thengiũ Jehova Mwathani nĩ tondũ wa kanitha waku, ũikaragie na ũtongoragie nĩgetha arĩa metaga na metue Kristiano matongorio nĩwe, mabishofu maitũ, mabika, marĩrinda, ona athuri a kanitha, ona arimũ a Sunday school, andũ arĩa othe manyotagĩra gũgũtungata Mwathani, maihũragĩrĩrie wega waku Ngai, na ũmaheage hinya ũrĩa marĩte na igũrũ kũrĩ we, ona ũũgĩ wa gũgũtungata Jehova Mwathani, nĩ tondũ nĩ wendete andũ megũgũtungata na njĩra ya ũũgĩ na ũhoro wa ma na ũthingu Jehova Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũnene mũno wa Mothers Union Jehova Mwathani, tũkamaiga moko-inĩ maku ma nyina Mwathani, maheage hinya na ũũgĩ rũmanĩte na igũrũ kũrĩ we, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marĩkaga magocithagie rĩtwa rĩaku. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Jehova Mwathani rĩ, nĩ gũkũhoya ũmaheage ũũgĩ Jehova Mwathani rĩrĩa megũtungata Mwathani, ũtuĩkage wa kũmonekera Jehova Mwathani ciikaro-inĩ ciao, rĩrĩa megũtungata kanitha-inĩ, rĩrĩa megũtungata ciikaro-inĩ ciao, na rĩrĩa megũtungata bũrũri Mwathani, ũcoke gũtuĩka wa kũmaheaga ũũgĩ, nĩ tondũ nĩ waririe na Paũlũ through Timotheo Mwathani, ũkĩmahe ũhoro wa manyina wĩra wao Jehova Mwathani nĩ gũtaraga mĩciĩ, nĩgetha mĩciĩ ĩgaikaraga ĩrũgamĩte wega. Maheage ũũgĩ tondũ matingĩhota gũtarana matarĩ na ũũgĩ waku, na nĩgetha mĩciĩ ĩgacoka gũikara na thayũ ũrĩa umanĩte na igũrũ kũrĩ we. Rĩrĩa mũciĩ wĩna thayũ Mwathani, na kanitha wĩna thayũ, na rĩrĩa kanitha wĩna thayũ, ona bũrũri wĩna thayũ Jehova Mwathani. Twagĩkũhoya gatagatĩ-inĩ gaitũ ihinda rĩrĩ Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũheana ũũgĩ na ũguũrio ona taũku wa maũndũ, nĩgetha Mwathani maũndũ macoke gũtuĩka ma kwagĩrĩra, na rĩtwa rĩaku rĩcoke gũtuĩka rĩa ũkumio. Thĩinĩ wao we maũndũ mabataranĩtio nĩmo Jehova Mwathani nĩ marĩhaga kuota, nĩ maũndũ mabataranĩtio, we maũndũ mabataranĩtio Mwathani ma mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, ĩtĩkĩra kũmahe maũndũ marĩa mabataranĩtio nĩmo Mwathani, nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku na marũkumagie mahinda-inĩ mothe, na makĩria ya mothe ũtuĩkage riumagara rĩao na ihũndũkĩro rĩao, rĩrĩa othe mangĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩciĩ yao Mwathani ũgacoka gũtuĩka wa kũmaigua, rĩrĩa othe mangĩgũkaĩra nĩ tondũ wa ciana ciao Mwathani ũgetĩkĩra kũmaigua, rĩrĩa othe mangĩgũkaĩra nĩ tondũ wa athuri ao ũgacoka gũtuĩka wa kũmaigua Jehova Mwathani. Nĩ tũĩ wega tondũ nĩ wandĩkire na maandĩko, nĩ ugĩte ũguo na maandĩko maku matheru Mwathani, atĩ mũtumia nĩ mũteithĩrĩria, mateithagia Mwathani kũmenya ũguo, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marĩkaga mekaga marĩa makũteithĩrĩria, nĩgetha maũndũ mothe magacoka gũtuĩka ma kwagĩrĩra, na ithuĩ tũkagatha rĩtwa rĩaku, nĩ tũkarĩkumia Mwathani tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai ndakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ, ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya Mwathani, maũndũ-inĩ mothe magĩka mekaga mahoete kĩrĩra kuma kũrĩ we Jehova Mwathani, nĩgetha macoke gũtuĩka a gũtirĩrĩra maũndũ mothe na macoke gũtuĩka ma kũrũgama. Twakũhoya ũcoke gũtuĩka riumagara rĩao arĩa makoretwo magĩkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana. Kũrĩ marakũhoya nĩ tondũ wa mĩciĩ, Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre kũmahe mĩciĩ. Kũrĩ marakũhoya nĩ tondũ wa ciana, ĩtĩkĩra kũmaririkana na njĩra ya mwanya Mwathani. Arĩa marakũhoya nĩ tondũ wa athuri ao Mwathani ndakũhoya ũcoke kũmaiguĩra tha, na nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku na marĩkumagie nĩ tondũ nĩ rĩagĩrĩire. Twakĩhoya na macio Mwathani tũkĩmenyaga nĩ maingĩ na nĩ ũgũtũhingĩria tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũiguaga. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ twagũcokeria ngatho. Thiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, twĩkwĩra nĩ wega na nĩ thank you. Wa mbere tũkĩhera mehia maitũ marĩa Ngai ithe witũ ũngĩtuona namo Mwathani, nĩguo Nĩguo tũgĩkũhoya Ngai Ithe witũ ũigue mahoya maitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani. Tũgĩkũhoya Ngai Ithe witũ igũrũ rĩa thirikari itũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ watũheire thirikari na ũgĩtũhe thirikari twĩna thayũ mwathani. Ngai Ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho twakwĩra ona rĩu no tuonete hinya waku. Tukona wega waku, tukona ũgĩtũrangĩra nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ kũngĩanangĩkĩte mũno mũno mwathani. No tondũ Ngai Ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ mwathani. Tukona ũgĩtũtongoria na ũgĩtũrathima na Ngai Ithe witũ ũgatũgitĩra mũthamaki. Thirikari ĩno Ngai Ithe witũ twamĩiga moko-inĩ maku. Nĩ twamathurire na wendo mũnene Ngai Ithe witũ. No nake ngoma ndakenire Jehova. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũkuona maũndũ mangĩ matagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki. No ngoma oke nĩ mũhote mwathani. Ngai tũragwĩtia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani. Arĩa othe maratũtongoria mwathani, kwambĩrĩria mũthamaki witũ na mũnyinyi wake mũthamaki, ona kabineti yake mũthamaki. Tũramahoya Ngai Ithe witũ matuĩke a kwagĩrĩra Ngai Ithe witũ magĩtwatha. Matuĩke Ngai Ithe witũ andũ megũgwĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ. Andũ marĩhotaga kwĩrira Ngai Ithe witũ magĩka maũndũ. Ngai Ithe witũ nĩkĩo tũramaiga moko-inĩ maku. Ngai Ithe witũ ũmahe gwĩcokera Ngai Ithe witũ na Ngai Ithe witũ gũikara mũbango-inĩ waku. Tũrakĩmaiga moko-inĩ maku Ngai. Ũmatongorie na roho waku mũtheru. Ngai Ithe witũ bũrũri witũ ũtige kwanangĩka. Bũrũri witũ ũtuĩke wa thayũ. Nĩ tondũ Ngai Ithe witũ tũhete bũrũri wĩ thayũ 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 mũingĩ mũno mwathani. Na tondũ ngoma ndakenaga Ngai. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ okagĩrĩra bũrũri witũ. Nĩkĩo na Ngai Ithe witũ nĩ twamũkũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda wega waku na hinya waku ũtũtongorie. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhoya tũkĩmenyaga twĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twetiganĩria moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai witũ tũgĩũka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mwathani witũ. Twoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twoka mbere ya kĩgongona gĩaku mwathi witũ nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũthikĩrĩrie mahoya maitũ mwathani. Kiugo gĩaku kiugaga Jehova Ngai atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gũgwĩtigĩra mwathani. Twoka mbere yaku Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrehe in a very special way mĩciĩ itũ mwene hinya wothe. Tondũ mĩciĩ itũ mwathani nĩ tũĩ atĩ we nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ o hĩndĩ ĩrĩa wombire Adamu no kĩũmba Awa mwathani. Kwoguo mĩciĩ itũ nĩ mĩrathime tondũ kĩambĩrĩria nĩwe mwathani. Bamĩrĩ ĩno ya St Peter Kĩũriba Ngai witũ nĩ ĩrĩ na aciari mwathani, nĩ ĩrĩ na athuri na atumia mwathani, nĩ ĩrĩ na ciana mwathani, nĩ ĩrĩ na mĩciĩ ĩtarĩ na athuri, nĩ ĩrĩ na mĩciĩ ĩtarĩ na atumia. Nĩ tũbatairio nĩwe mwathani. Tũkwenda kwamba kũririkana kũhoera mũthuri mwathani tondũ nĩwe mwathani hierarchy yaku mwathani ugĩte mũthuri nĩwe mũtongoria wa nyũmba yake Ngai. In a very special way mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũhoya na tha ciaku Ngai wonekanĩre athuri aitũ mwathani. Ngai witũ nĩ tũrahoya mwathani atĩ ũcoke kũmonekanĩra Ngai makiumagara ona magĩcoka magĩthiĩ kũmathĩra bamĩrĩ ciao mwathani kũrĩa maringaringa mũrango ũkamahingũrĩra mwathani. Ngai witũ in a very special way nĩ tũkwenda kũhoya atĩrĩrĩ makũmenye mũno mwathani na makwende nĩgetha matongoragie bamĩrĩ citũ Ngai witũ na mũbango waku Ngai. Nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akwenda na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agũtũgĩria thĩinĩ wa nyũmba citũ ciana ciothe mwathani nĩ ikũheaga gĩtĩo Ngai mwega na ikona mũhano mwega. Onacio ciana cikerirĩria cianake na airĩtu gũtũkia baba wao Ngai. Kũrĩa kwagĩte mũbango mwega atĩ mũthuri nĩwe mũtongoria wa mũciĩ baba wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ in a special way twahoya ũ restore order mwathani nĩgetha mũthuri acoke gũtuĩka wa gũtĩĩka Ngai na nĩgetha mũthuri akorwo arĩ handũ hake harĩa hagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩcukĩra athuri aitũ a Kĩũriba Ngai witũ Tũkwenda kũhera mehia mao. Tũkwenda kũhoya Mwathani Ngai tũmakirĩrĩrie na mambĩrĩrie werũ Mwathani makiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ wa matu-inĩ ũmaresto harĩ we. Twahoya Mwathani ũmete kamũcemanio Jesũ mwega na nĩgetha macoke gũkũgocaga na gũkwambararia nĩ tondũ wothe nĩwe ngĩagĩra mũciĩ Mwathani maũndũ mothe no marĩgĩthiaga wega Ngai mwega. Tũkwenda kũririkana atumia Mwathani in a very special way. Ũrĩ mũthenya wa atumia Ngai mwega nĩ tũĩ wega umaga na mũciĩ Ngai. Ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũthuthuragia mĩciĩ itũ Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhĩngĩcwo nĩ mũcukani twaiya gũitũrũra andũ aitũ othe o kũrĩa Mwathani witũ kũrĩa gũtagĩrĩire Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkwenda na tũkũmenye na njĩra njega na tũtungate mĩciĩ itũ wega, mĩciĩ itũ yacoka gũtuĩka ya kwagĩrĩra na ĩkũgocage Ngai. Gĩtũririkane in a special way Mwathani mũthenya ũyũ wa atumia. Reke twĩtĩkĩre Mwathani atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ateithia. Reke twĩtĩkĩre Mwathani na ngoro citũ cimenye ũguo. Ithuĩ Mwathani watũmbire tũrĩ ateithia Ngai. Kũrĩa Mwathani tũtekĩte ũũ na tũgaikarĩra gĩtĩ tarĩ ithuĩ tũrũmbũragia mĩciĩ itũ, tarĩ ithuĩ tũtongoragia. Tũkwenda kuoya moko maitũ na igũrũ na kũhera ũmũthĩ. Tũkwenda Mwathani mĩciĩ itũ ĩgĩe na order Ngai, tũtuĩke ateithia athuri aitũ Mwathani na kũrora mĩciĩ itũ Ngai. In a special way Mwathani tũkwenda kũririkana ciana citũ Ngai. Mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya St. Peter's Kew River nĩ kũrĩ na ciana Mwathani cibatarĩtio nĩwe. Ciana citũ Mwathani Ngai Ithe witũ imwe ciĩna mĩciĩ yao, tũkwenda kũrathimithia mĩciĩ yao Mwathani. Ciana ingĩ Mwathani nĩ cithomete na nĩ cikwenda mawĩra. Mwathani Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda ũkaũririkana mũthenya wa atumia. Ciana citũ Mwathani ũcionekanĩre kũrĩa cikũringaringa mĩrango Mwathani ũcihe mawĩra. Kũrĩ ciana irĩ universities na cukuru Ngai na colleges, ona amwe marĩ o primary schools Mwathani, amwe marĩ nda cia nyina Mwathani. Othe nĩ ciana ciaku Ngai, ithuothe tũrĩ ciana ciaku. Twahoya Mwathani Ngai witũ o ũrĩa tugaga kĩrathimo kiumaga na mũciĩ Ngai witũ, ũtũme mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩrĩ mĩciĩ ya ũiguano Ngai, ĩrĩ mũciĩ wa gũkiranĩrĩria Ngai Mwathani, ĩrĩ mũciĩ Ngai Ithe witũ ĩrĩ gũcũthagĩrĩria na gũgwathĩkĩra Ngai. Twakĩhoya protection ya mĩciĩ itũ Mwathani, kũrĩa ngoma angĩetha kanya na gũka kũingĩra Mwathani, ethe karupu ga kũingĩra mũciĩ witũ, aingĩre through mũthuri Mwathani, aingĩre through mũtumia Mwathani, aingĩre through ciana citũ Mwathani, aingĩre through andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kuoya authority thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na gũciurupu ĩyo Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũkorwo tũrĩ hamwe tũgĩgũgoca na tũgĩgũtungata Ngai. Jehova Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda kwaria ũgitĩri wa mwanya na thakame ya Jesu Kristo, atĩ mĩciĩ itũ Mwathani nĩ ĩgũcirwo na thakame ya gatũrũme kuma ihingo citũ Mwathani, kuma ndirica cia nyũmba citũ, kuma mĩrango ya nyũmba citũ. Mũndũ wothe ũrĩingĩraga Mwathani na mũromo arĩkoragwo Ngai Ithe witũ athambĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na ndĩrĩ ũru akarehe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Kũngĩkorwo mĩciĩ itũ Mwathani kũrĩ na andũ marwarĩte, kũngĩkorwo kũrĩ mĩciĩ Mwathani yagĩirwo nĩ gĩa kũrĩa, kũngĩkorwo kũrĩ mĩciĩ Mwathani ĩtarĩ na mĩciĩ mĩega ya gũikara, Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tũkũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ bamĩrĩ itũ ya St. Peter's Kew River Mwathani gũtigũkorwo na ng'aragu, ciana nĩ igũthoma Mwathani, mawĩra nĩ makuonekana Ngai mwega, nĩ gũkũgĩa na ngwatanĩro njerũ Baba mwega. Ngai Ithe witũ nĩ tũgũcoka gũkiranĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twoka nyũmba yaku Ngai tũgacokaga kũmatha kĩrathimo gĩaku. Twetiganĩria mũbango-inĩ waku Ngai mahinda-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, o tũkiumagara tũkĩiguaga Mwathani tũrĩ andũ restored Mwathani, na tũrĩ andũ Mwathani Ngai Ithe witũ magũtwarana nawe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ Nĩtũkũgwatania mahoya macio mothe na ithuothe hamwe kuga ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen, amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njoera guoko igũrũ ũngeithie, ũcoke ũhũgũkĩre ũcio mũikaranĩtie ũmũgeithie, na angĩkorwo nĩ wa Mothers Union ũmwĩre smart, o a Mothers Union tu arĩa mehumbĩte, acio angĩ cumĩ ĩ matirĩ smart ĩni, na mekĩrĩte na maga complete nginya na gaburana kerũ ka white. Mwathani agocwo. Ĩni, no ũcio nĩguo cama wa gũkorwo wĩ wa Mothers Union. Nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ witũ, koguo mũreke twĩtĩe, mũreke twĩ ũguo othe tũkwenda, tondũ nĩ mũthenya wa kĩ Lucy wa Kabaya, nĩ mũthenya wa kĩ wa Mothers Union. Thank you very much. Nĩgetha tũrehe indo iria tũkũreheire Ngai, na tũkoya indo ciothe hamwe, mwena ũyũ tũgũkorwo na ngatho, na mwena ũyũ ũngĩ tũkorwo na tithe na any other sacrifice ũrehire ũmũthĩ. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya itũ. Wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotugĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotugĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotugĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thengio Ngai ũrotugĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengio Ngai ũrotugĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre, thengio Ngai ũrotugĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na nĩ tũgũgũcokeria ngatho, tondũ Ngai nĩ tuonete ũrĩa wĩkaga andũ arĩa othe Mwathani Ngai makwĩhokaga. Kũgatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa mbere wa kiumia thĩinĩ wa mweri ũyũ wa ĩnana. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka mbere yaku. Aya Mwathani moka na ngatho, tondũ Mwathani nĩ monete ũrĩa wĩkaga. Angĩ Mwathani moka na icunjĩ cia ikũmi Mwathani, na nĩ ũrarathimire wĩra wa moko mao Mwathani mweri ũcio wa mũgwanja. Na angĩ Mwathani moka na magongona matiganĩte Ngai, tondũ nĩ moĩ kĩgongona gĩtũragio nĩ magongona. Kwenda Mwathani gũkũgatha mũno nĩ ũndũ wa andũ aya, na Mwathani tondũ nĩ moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai, na niĩ nĩ ndahoya ũmarathime, marathimĩre mĩciĩ yao, marathimĩre wĩra wothe wa moko mao, Marathimagĩre kumagara kwao Ngai na gũcoka kwao. Marathimĩre Mwathani Ngai kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai marĩhutagia, na nĩgetha Mwathani Ngai gĩgatherema na gĩgathegea. Ndahoera bamĩrĩ ici Mwathani, ndahoera maũndũ mao mothe Ngai, kwaya gũkorwo he mũndũ waturia maru haha na hena ihoya arũgamĩtie mbere yaku Mwathani, na tondũ matũ maku ti mahinganu atĩ no mage gũtũigua Ngai, na moko maku ti makuhĩ atĩ no maremwo nĩ gũtũhonokia. Na we Ngai ugaga tũrĩ a bata mũno gũkĩra tũnyoni, na tũrĩ a bata mũno gũkĩra mahũa ma maĩ-inĩ. Ngai, na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ, arĩria andũ aya Mwathani, mathondekere maũndũ mao, marathime, rathima mawĩra ma moko mao. Kũrĩa gũkwamĩte Ngai, ndahoya kũrokwamũka, kũrĩa maũndũ mataikaire wega maikare wega. Thiĩ Mwathani ũkĩmarutaga riri-inĩ ũmwe na ũkamatwara riri-inĩ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũngĩkona ũru Mwathani ũthondekeirwo andũ aya nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, ũkaũhotomia, ũkawananga, ũkaũharagania, ũkaũrega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iria Mwathani matigia marorĩa na thayũ, marorĩa na gĩkeno, marokomaga wega, marothiaga wega na magacoka wega, maroagĩrĩrwo nĩ ũtũũro Ngai, matheremie no matongie. Nĩ ndagũthaitha tondũ gũtirĩ mũndũ wanagũtungata Ngai akorĩra, we nĩ ũrathimanaga. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, na mawĩra manyu moko-inĩ ma Ngai, na ona mĩciĩ yanyu moko-inĩ ma Ngai. Na niĩ nĩ ndamwarĩria kĩrathimo, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na mawĩra manyu kuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Baba, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimwo rĩngĩ. Amen. Nĩ egũtũrathima Ngai. Na rĩu nĩgetha tũhe andũ a Mothers Union kanya ga gũka gũ present ũmũthĩ, nĩ twambĩrĩria wega mũno, twamaririkania muoroto, ĩtiguo ĩtũtiamaririkania, tũgũcoka tũthiĩ tũkĩmaririkanagia kei cigana, kei cigana inya. No nginya tũikare tũkĩranaga maũndũ maya tondũ nĩmo twehĩtire, ĩtiguo. Nĩkĩ kĩngĩtigithũkania mũtumia ũngĩ wothe na wa manyina, kĩama kĩa manyina? Nĩkĩ ĩti mĩhĩtwa? Nguo ĩyo to nguo, nĩkĩ nĩ mĩhĩtwa? Na kĩa mbere tweranĩire atĩ kei ya mbere nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ twambĩrĩirie. Ndũkĩũrie Mothers Union ũcio mũkuhanĩrĩirie, nĩ wambĩrĩirie toko wahumbirwo nguo na ndwambĩrĩirie, ndũrĩ woka ngwatanĩro ona ĩmwe na uga nĩ wambĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ twaigire nĩ tũkwambĩrĩria na tũkĩhumbwo nguo, na Ngai no atũteithĩtie. Rekei tũke ithuothe haha mbere nĩgetha tũ present rwĩmbo rwitũ tũgathe Ngai. Mothers Union othe. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu, atumia tũgatiga maũndũ manene, tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, twambararie Jesu, twambararie Jesu, twambararie Jesu, twambararie Jesu, tuge nĩ mũtheru. Tũtingĩhũra rũhĩ ũguo. Tũinĩte wega ũguo. Rekei tũikare thĩ. Thank you. Nĩ tũgwĩta ũrĩa ũraheana announcements. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku. Mũtungatĩri witũ Reverend Chris, our leader Esther, athuri othe a kanitha, our guest speaker, atongoria Mothers Union, and the entire ACK Kiu River Parish congregation. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya mũnene na mũthenya mũthaka, tondũ Ngai nĩ atũheire chance ĩno tũke nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya ũyũ wa atumia ũkaga o rita rĩmwe tu o mwaka. Kwoguo tũigue twĩ kũrĩa tũkwagĩrĩire gũka na tũigue tũiganĩire na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ũndũ kanitha ĩno nĩ itũ na mũthenya ũyũ nĩ witũ. Apart from our guest speaker, tũngĩkorwo twĩna mũgeni ũngĩ among us kũu tũikarĩte ũkĩte gũtũcerera nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Mothers Union, kana ũkĩte gũcera tu, ĩtĩkĩra ũrũgame nĩgetha tũkũmenye. Mũgeni, karibu sana. No nyende aheo microphone atwarĩrie hanini atũmenyithie marĩtwa make. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Beth wa Mũrĩithi kuma Kĩrĩnyaga. Njũkĩte gũcerera my cousin etagwo Hilda. Mũhũrĩrei rũhĩ na kwaya tũmũnyite ũgeni na rwĩmbo. Karibuni, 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 karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Ann Maingĩ wa Mũngai na nĩ niĩ secretary wa kanitha ũyũ mũthaka ũguo wa ACK St Peter Kiu River Parish. Thank you, Ann. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa nĩ Ann Njambi, wa mũthuri wĩtagwo George Njoroge wa Mathu, na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Nĩ niĩ ngũmũthomera notices citũ cia wiki ĩno. Na ngwambĩrĩria na mũhothi witũ wa Sunday wahanaga ũũ. Sunday school nĩ maheanire 4,360. English offering kana mũhothi wa kwĩyendera wa gĩthũngũ 7,150. Thanksgiving ya gĩthũngũ 11,350. Mũhothi wa gĩkũyũ wa kwĩyendera 23,000 na ciringi 400. Kikuyu Thanksgiving 11,000 na ciringi 70. Kikuyu tithe 71,150. Pila yarĩ 11,000 na ciringi 600. M-Pesa nĩ kwarĩ M-Pesa ya 4,500. Ciaturanĩrwo ciothe igoka 144,580 ma 80. So 144,580. Notices citũ ihana ũũ. Wednesday nĩ gũkoragwo na ladies fellowship. Nĩ kũrĩ fellowship ĩrĩa ĩkoragwo kuo Rũcinĩ ithaa rĩa thinacara na nuthu nginya thaa ĩmwe na nuthu cia rũcinĩ. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩngĩ ya ladies kuma thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O mũthenya o ũcio nĩ gũkoragwo na senior citizen mokaga gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 4 makarĩkia thaa 5 cia rũcinĩ. Men fellowship ĩkoragwo kuo every first Thursday ya mweri, na ngwĩciria nĩ macemanirie Thursday ĩno twarĩ ĩrarĩ ĩrahĩtũkire. Tithing Sunday ĩkoragwo ĩ second Sunday of the month na ĩgakorwo kuo Sunday ĩno tũrorete. Heart of Mercy nĩrĩo ikũmbĩ rĩa Ngai, ĩkoragwo kuo every third Sunday ya mweri, na tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Galili. Hour of Power ĩkoragwo kuo every Friday gũkũ kanitha-inĩ gwitũ. Kanitha nĩ ĩhingũragwo as early as 6 ya, mahoya mau mambagĩrĩria kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1 ya rũcinĩ. Kwoguo ũngĩteithio nĩ Mwathani no ũke Friday very early in the morning, ũke na ũgĩe na ihinda rĩega na Ngai. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa manyina, nĩguo twĩna fans drive itũ, kwoguo inyuothe ngwĩhoka nĩ tũkũnyitanĩra na Ngai wa muoyo amũrathime. Shift Fellowship ĩkoragwo kuo every first Wednesday ya mweri, na ĩgakorwo kuo Wednesday ĩno, na Phyllis Buthia will be in the house. Kwoguo inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũgoka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega na Mwathani kumagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Athuri othe arĩa mareyandĩkithie football match, ngwĩciria nĩ tũrĩ na timu ya athuri ya mũbira, nĩ mũramenyithio muone Mr. Kiarie na Mr. Njero twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ. Twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũthuri ũretwo Joshua Barũ, baba wa Margaret Mbũrũ wa Ngariri, na mathiko magakorwo kwao kũrĩa itũũra rĩa Murang'a kũndũ kũretwo Kahumbu Village, Gĩthembe, Sabasaba, mũthenya wa Wednesday. Nĩ tũgakorwo na fellowship ya Canaan ĩgakorwo kwa Mrs. Nyanjui. Mrs. Nyanjui ikaraga barabara ĩno ya Mũgumo Road ũgĩthiĩ kũrĩkia, nĩkuo andũ a Canaan tũgacemania thaa 11:30. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega. Nao andũ a Berea fellowship ya Thursday rĩoho, na tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ 5:30 pm. Rĩu ngũhe kanya gaka andũ a kwaya moke magoce Ngai, na hĩndĩ ĩyo komiti ĩkorwo ĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũthoma marũa macoke mathingatie ũhoro ũcio ũngĩ. Kwaya. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Nyonia njĩra ciaku, we Mwathani wakwa, nyonia njĩra ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku, we Mwathani wakwa, ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Nyonia njĩra ciaku, we Mwathani wakwa, nyonia njĩra ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku, we Mwathani wakwa, ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Nyonia njĩra ciaku, we Mwathani wakwa, nyonia njĩra ciaku ndĩgerage. Ruta ikĩro ciaku, we Mwathani wakwa, ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Nyonia njĩra ciaku, we Mwathani wakwa, nyonia njĩra ciaku ndĩmenyage. Ruta ikĩro ciaku, we Mwathani wakwa, ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Nyonia njĩra ciaku, we Mwathani wakwa, nyonia njĩra ciaku ndĩgerage. Ruta ikĩro ciaku, we Mwathani wakwa, ruta ikĩro ciaku ndĩmenyage. Jesu akumio. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhete tũkwenda tũũkenerere na tũũkũngũĩre tondũ kwĩna andũ matanarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai nĩatwarahũrire. Ndĩrenda gũthoma marũa moimĩte diocese kuma gwĩ chair wa diocese, mandĩkĩtwo na gĩthũngũ no nĩ ngũkĩgeria gũtaũra kũrĩ akristiano othe. Amũkĩrai ngeithi cia Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya atĩ Ngai aikare thĩinĩ wanyu na wĩtĩkio, na tũcoke tũikare twĩna mĩri mĩrũmu, tũikare twĩna mĩri mĩrũmu thĩinĩ wa wendo. Na ũhoro ũcio ũraima Ephesians 3:17. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciake na gũkorwo ho ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 40 kuma rĩrĩa diocese ya Mount Kenya South yambĩrĩirie. Wĩhokeku wake ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthimĩka. Kwĩna nyĩmbo irathiĩ na mbere ona ingĩ igacindanĩrwo, nĩ icio nĩ cia gũkorwo tũkĩririkana wega wa Ngai na ũnene wake. Angĩrotũra Ebeneza. Thimũ ĩrĩa ĩratũ guide mwaka ũyũ rĩma kuma Thaburi 133 kwanjĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Na nĩyo ĩraiga atĩ Ngai nĩ arathimaga bamĩrĩ iria cikaraga hamwe na ciĩna wendo. Na wa kerĩ, nĩ tũkenete tũkĩenda kuga ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na wa mbere, ithurano cia Mothers Union nĩ ciekĩkire January na February mwaka ũyũ, na komiti ĩyo yathurirwo nĩ ya kuona atĩ maũndũ mothe ma Mothers Union nĩ marathiĩ na mbere in the parishes mĩaka 3. Naguo wa kerĩ, nĩ kwarĩ na Mothers Union rally kũrĩa Emmanuel, kũrĩa Ngong, na tũkĩona wĩhokeku wa Ngai nĩ ũrĩa andũ mokire kwa ũingĩ, mokire into the, mokire me makiri magĩtuĩka a gũkorwo me ũngano-inĩ ũcio wa rally. Naguo wa gatatũ, diocesan leadership training. Gwĩ training yathĩtwo kũrĩa Bishop Kariuki wa Ngigĩ, Bishop Kariuki Center wa Ngigĩ, nĩ parishes ciothe, na o parish nĩ diocese yothe, na o parish, o parish yarũgamĩrĩirwo nĩ andũ 5 atongoria, na makĩrutwo na makĩnyita maũndũ ma kũmateithia na ma kũmaguna kuma kwĩ department ya education. Haya, naguo wa gatano, Mother Mercy Home nĩ makũngũire gũkorwo ho mĩaka 23, anniversary yarĩ kuo mweri 4 May, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Bishop nĩ atuĩkithirie fundraising na ĩgĩtuonera 8.4 million. Koguo ũcio nĩ Ngai tũracokeria ngatho, tũrahe Ngai ũgoci wothe tondũ nĩwe watũmire maũndũ macio mekĩke. Njĩtĩkĩria kũ appreciate andũ arĩa othe marĩ a Archdeaconry Mothers Union na arata arĩa othe manyitanĩte, mapatinĩte na Ngai nĩguo matuĩke kĩrathimo gwĩ ciana icio cia Mother Mercy Home. Ona no kũrĩa ciana mũthenya ũcio ciamũkĩrirwo cia gũteithio ciana 11 kũu Mother Mercy. Haya, rĩu going forward, gũthiĩ na mbere, macio nĩ maũndũ marĩa magĩkĩkĩte, no rĩu marĩa megũcoka magĩthiĩ na mbere. Wa mbere, enrollment, atumia arĩa maramũrwo nĩ mekwamũrwo, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, mweri mĩrongo ĩrĩ, mweri 21, mweri 17 nginya mweri 21 September nĩ kũramũrwo, nĩ gũkwamũranwo mwaka ũyũ September, nĩ gwakwamũrwo atumia 1,000 nĩguo matuĩke a kũnyitana na angĩ mamũrĩtwo 19,000. Na kĩama kĩu nĩ kĩama kĩna hinya mũno. Rĩu koguo magĩkĩjoini no megũthiĩ na mbere kwĩ maũndũ marĩa mekagwo. Naguo mwaki wa kĩgongona no mũhaka ũthiĩ na mbere, no mũhaka ũthiĩ na mbere na kũũ. The fire on the altar must be kept burning. No mũhaka ũthiĩ ũgĩakanaga mwaki ũcio nĩguo riri wa Ngai ũtuĩke wa kuoneka. No mũhaka twage kũũhoria. Na nĩ tũracoka tũka invite Akristiano othe hĩndĩ ĩyo atumia makamũrwo 17th to 21st, mũgatuĩka a gũka gũcemania na acio maramũrwo nĩguo mũtuĩke a gwĩkĩra atumia acio hinya acio makamũrwo. Na ĩyo ĩngĩ, kwĩna conference ĩrekwo, Diocesan Mothers Union Conference, kuma mweri 5 nĩ kwanjĩrĩria rũciũ nginya mweri 8 August 24, na ĩgakorwo kũrĩa Kist, na tũrerĩgĩrĩra gũkorwo na delegates 600. Finally, reke tũtuĩke a gũcokeria andũ aya ngatho, our diocesan bishop, nĩ ũndũ wa gũkorwo e harĩa mũrĩ-inĩ wa mbere gũkorwo akĩnyitĩrĩra na ũtongoria na wĩhokeku ũtongoria-inĩ. Nĩ arehete maũndũ positive na irathimo ũhoro ũcio wa kũ-empower atumia tũkĩrutĩra Ngai wĩra. Haya, to the clergy, evangelists, lay leaders and altar servants nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũheaga parish chair ladies thĩinĩ wa ministry. Nayo ĩyo ĩngĩ, President of the Mothers Union, Mrs. Lucy Mushene, Coordinator Eunice Mwaura, as well as the parish archdeaconry chair ladies nĩ ũndũ wa gũkorwo mena kwĩrutĩra kũnene mũno na nginya magatuĩka a kũhutia ngoro ya Ngai. Akristiano othe arĩa othe masapotete wĩra ũyũ wa Mothers Union, ona inyuĩ nĩ mũra appreciate na mũgacokerio ngatho. Ministry ĩno ya atumia nĩ ĩrutaga wĩra wega, nĩ ĩrutaga wĩra ona makĩria nĩ gũkorwo mũgĩsapotwo nĩ inyuĩ. Reke Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Nĩ niĩ wanyu na nĩndĩramũhoera Ngai amũhe irathimo ciake. Nĩ niĩ wanyu Mrs. Marian Njoroge. Macio nĩmo marũa macio. Catherine Karanja, let's put our hands together to more appreciate. Bwana asifiwe. Praise God. Ngeithai ũguo. Njĩtagwo Catherine Wangari wa Karanja. Karanja nĩ ũrĩa kana Reverend Karanja. Ndĩ mũhonoku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ngakenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mũthaka ũguo wa Mothers Union na makĩria mũthenya wĩna riri mũnene mũno. Njuge gũkorwo tũkinyithĩtio haha nĩ Ngai mwaka ũyũ, twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Kana hatirĩ na mũndũ, kwĩna mũndũ ũtarĩ na ngatho? Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra, ngwenda tũ support Mothers Union mũno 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 mũno, tondũ o ũguo mũgũthiĩ tũkĩmwĩraga, they have a lot in their hands, na tũtangĩaga kũma support no maigue mategũhota gũthiĩ na mbere. May God bless you and be with you. Thank you. Atumia K ya kerĩ yugaga atĩa? Yeah? Gwĩka atĩa? Kũrũmĩrĩra kĩ? Kana o? Ngwatanĩro, ehe. Mĩhĩtwa, ehe. Yeah? Oiga matanya rĩu makwanja kuga tũmere. Andũ nĩ makwendwo maririkane kĩrĩa tweranĩire tũrĩrũmagĩrĩra, ũhoro wa gũthiĩ ngwatanĩro, ũhoro wa gũtuga ageni, ũhoro wa gũteithia athĩni, na ũhoro wa gũkorwo tũrĩ atumia ega mĩciĩ itũ. Ngai agĩtũteithie mũno. Ndĩna announcements nyinyi nĩgetha tũcoke tũheo rwĩmbo tũigue kiugo kĩa Ngai. Twĩna VBS, na VBS ĩkoragwo ĩrĩ program ya Sunday school, koguo ngũmĩka announcement ĩno nĩgetha harĩa mwana waku arĩ ũnyite kuma mweri 12, 12th August nginya mweri 14, 12th to 14th August twĩna VBS, na mokaga gũkũ kanitha-inĩ all children and teens kuma thaa 2 nginya thaa 10. Mũrekererie ciana from 12th to 14th, ciana ciothe. Nĩ gũkagĩa na outing kana ĩrĩa mareta fun day ya ciana mweri 21, 21st August ĩgakorwo ĩrĩ fun day ya ciana. Nĩ magatwarwo Afro Sayari na nĩ mararĩhio 1000 o kana, na nĩ tũkwambĩrĩria kũ make payments citũ kũrĩ arimũ. Nao teens nĩ magatwarwo Mount Longonot mweri 23, 23rd August nĩyo teens hangout, na ĩgakorwo Mount Longonot, nayo ĩrarĩhĩrwo 1300. Koguo harĩa hagũkoniĩ ũnyite na twanjie kũrĩha nĩgetha ciana citũ ibangĩrwo maũndũ macio. Thengiũ. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrareherwo nĩ mũtumia wa bata mũno aumĩte o diocese ya Nairobi gũka gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Rekei tũheo rwĩmbo. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩ akũnjĩta rĩwe hatherie ngoro. Nĩngũka Jesũ. Mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na twaiga gũthera na kwagĩrĩra nĩwe Ngai. Thengiũ Jesu nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mwathani, tũgĩcerekea na tũkĩgatha rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ mũnene wa atumia. Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai tũkwenda, we nĩwe mũtugi, we nĩwe Ngai witũ mahinda-inĩ marĩ mothe, na we Ngai nĩwe tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai kĩaranĩrie na ngoro citũ. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, gĩtwarĩrie, gĩtũrute, gĩtũreke Mwathani tũigue ũrĩa ũkwenda. Na niĩ ndungata yaku ndeneana moko-inĩ maku, na nĩguo Mwathani ũhũthĩre, na nĩguo Ngai wa kĩrĩkanĩro heane kiugo kĩrĩa ũkwenda ndĩkĩneane kũrĩ andũ aku, ona niĩ mwene nduĩke wa kũgunĩkĩra ho. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu anenehe. Amen. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũreka tuonane mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhe kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa August 2024. We don't take it for granted, no nĩ tũkwenda kwĩra Ngai witũ ngumo na ũgoci ireka atĩa iromũcokerera. Njoke njoe kamweke gaka njokerie mũtungatĩri ngatho, Reverend CK ngatho, nĩ tondũ wa kũhe kamweke ga gũka kũnyita hamwe na kanitha ũyũ na gũka kũrũgama haha mũtungatĩri na angĩkorwo mũndũ ndegũka ndangĩũka. Koguo nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria njũke, nĩ ngwenda gũcokia kĩama gĩa atumia na patroni na atumia othe a Mothers Union, njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta na nĩ tondũ wa kuga njũke nyitanĩre na inyuĩ mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ nĩ very special mũno thĩinĩ wa diocese o yothe, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wanyu, nĩ tondũ nĩguo atumia monanagia ũrĩa magĩrĩire gwĩka, ũrĩa makoretwo magĩka, na magatuĩka smart mũno. Na njoke njuge mũrata wakwa gwĩtwo Rees nĩ wa kũrĩa gũkũ gwitũ na tũtungatĩte nake Nairobi Diocese, na nĩ ngũcokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa connection ĩyo. Niĩ njiarĩirwo Diocese of Mount Kenya South na ngarererwo gũkũ na ngĩrutwo kuo ngĩhika. Koguo we are just missionary in Nairobi Diocese. I'm married to Venerable Canon Charles Chege Kariuki, and together we are blessed with three sons. And we serve at St. James Buruburu Cathedral Archdeaconry, Nairobi Diocese. And they sent me with greetings. Nĩ mwaciamũkĩra? All right. Nĩ ndakena mũno mũno nĩ service ĩno ya Gĩkũyũ. Kũrĩa gwitũ no kĩmonimoni na gĩthweri. Rĩrĩa mũndũ athi kanitha wa Gĩkũyũ, mũndũ aiguaga wega. Karirikana nyĩmbo ikaingĩra nginya nyama thĩiniĩ. So I'm so excited nĩ tondũ wa service ĩno, na nĩ service njega mũno. Mary Wanjikũ wa Chege nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. I'm a counseling psychologist by profession, a life coach and a trainer. Ũguo nĩguo njĩkaga. Na mĩaka mĩingĩ I was in the NGO space, HIV management, OVC programming, and currently I run my own consultancy where I work with institution and organization, and I'm very excited to be here. Mwathani Jesu aroneneha. Themu ya mwaka wa ũmũthĩ, ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa Diocese of Mount Kenya South nĩ ũhoro wa unity. Ithuĩ twĩkaga our talent week in the month of October. Na rĩu inyuĩ, themu ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya South ĩraria ũhoro wa unity, ũhoro wa ũrũmwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, ũrũmwe kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, ũrũmwe, ũrũmwe, ũrũmwe. Hinya wa ũrũmwe, the power of unity. Praise be to God. Na twathomerwo wega mũno ithomo Psalms 133 nĩ nini mũno, twathomerwo wega. Korwo studio no manjĩkĩrĩre na Gĩkũyũ tondũ ndĩna Gĩthũngũ haha, tondũ I will keep referring to it, nĩ ngũkena mũno. Thĩinĩ wa Psalms 133 atĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, kiugo ũrũmwe kĩminĩte atĩa? Kiugo ũrũmwe kĩminĩte atĩa? Kiugĩte atĩa? Kiugĩte nĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe kĩna harmony kana perfect harmony, ũiguithanio na gwĩtĩkanĩria. Bwana Yesu asifiwe. Kũiguithania kĩndũ kĩmwe na gwĩtĩkanĩria, all in one agreement. Na tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia andũ magĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao? Nĩkĩ kĩgiragia andũ magĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ? Nĩkĩ kĩgiragia andũ magĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ? The causes of disunity in families, in our nation, in our churches. And look, let us look at the disunity in our families. Maũndũ marĩa marehaga njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, na nomo marehaga njatũkano-inĩ nginya thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa kanitha. Maũndũ maya ũngĩmarora nĩ ta makoragwo marathi ta mekũhanana. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga kũgĩe na njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa mbeca kana financial concern. Hello? Kwaga mbeca kana gũkorwo kwĩna tũthĩna. Mbeca nĩ njega, nĩ njega, nĩ thabuni wa ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ reke ngĩgĩkwĩre, ũngĩkenda gũcemania na mũndũ mũrakaru, ũndũ wa mbere rora kana ena kanyamũ mũhuko. Hello? Na no ũkore mũtumia akoragwo akenete mũno, no kanyamũ kehera ũgakoragwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro. Kwoguo kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, kwaga wĩra wa kũruta kana wĩra kũingĩha, kũrehaga mathĩna maingĩ mũno ma mĩciĩ, ma bũrũri. Tondũ ta rĩu thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ mũnene mũno nĩ ũhoro wa andũ amwe menacio na arĩa angĩ matirĩ. Amwe mena mawĩra na no marenda gwĩthomboreria rĩrĩa arĩa angĩ matarĩ mawĩra. Ũgakoraga nginya mĩciĩ-inĩ itũ ũhoro wĩgiĩ finances, financial concerns, ona kanitha-inĩ gũkũ kũngĩaga mbeca, kũngĩaga hĩndĩ kũngũkorwo kwĩna ũkame wa mbeca kana andũ matirahota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, no gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mathĩna ma ũreri, na nĩmo twĩtaga na gĩthũngũ parental relationship problems. Na nĩ mũkũ agree with me atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũ mũno rĩa kũrera, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mara happen. Yani our parental concerns nĩ atĩ we are competing with technology. Kana karĩa karaciarwo koĩ gũ tap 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 YouTube, TikTok, na we hĩndĩ ĩyo na ndũĩ TikTok nĩ ndũĩ. Arakwĩra ũhoro wa IG. IG is Instagram. We ona ndoĩ, na hĩndĩ ĩyo ena arata 2000, arata 2000 na e form 2. Hello? Ũgakorwo atĩ we you are having a big problem yaku ya kũrera, nĩ tondũ maũndũ marĩa ũĩ timo mwana ũcio ĩ. Praise be to God. Maũndũ marĩa marateng'era nĩ marateng'era mũno, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Yesterday my son was telling me, he is in Mangu High School, atĩ kĩmwana kĩambĩrĩirie ku introduce something like gayism, kĩahũrirwo gĩkiunwo thĩa. Are you hearing me? Nĩ maũndũ maroneka marĩa mekuo, ti ng'ano cia marimũ me gũkũ gwitũ Kenya, na ti gũkũ gwitũ Kenya, mĩciĩ-inĩ itũ. Hello? Matirĩ kũndũ na kũu, me gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ mũronire mathĩna marĩa mekuo, nginya ona ciana citũ Gen Z cikaiga, hey, hata nikufe nikufe, tutasimama wima. Who are the owners of these children? They are my children, they are your children. Tũtingiuga icio nĩ ciana ciĩna kũu, nĩ ciana citũ. Hello? Mũthenya ũcio aciari mangĩatwarirwo thibitarĩ, ndĩratha gũkwĩra ũũ, mũndũ wothe wĩ mwana Gen Z othe mangĩakomire ICU nĩ thakame kũhaica. Ndĩ ũmwe wao. Are you hearing me? Koguo tũrenda tũkaiga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa marehaga disunit nĩ mathĩna ma ũreri wa ciana. Gũgakoragwo atĩ mĩciĩ nayo andũ nĩ matũkanire. There is separation, there is divorce, there is so many other things that are happening, na gũgakorwo kwĩna distress, gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mathĩna ma mwĩrĩ, health conditions. Mathĩna ma mwĩrĩ nĩ maingĩhĩte mũno, mĩrimũ, chronic illnesses like cancer, chronic illnesses like diabetes, chronic illnesses like kidney failure. Maũndũ maya mothe magakoragwo atĩ andũ mangĩkorwo matarĩ hamwe. Bamĩrĩ nĩ ciatũkana tondũ maũndũ maya nĩ maretia mbeca nyingĩ, na thibitarĩ iria tũrĩ nacio itingĩtũhota gũtwĩka atĩa, gũtũrora wega, nĩ tondũ andũ nĩ makorokire, nĩ twakĩirwo mathibitarĩ no matirĩ kĩ, matirĩ ndawa. Mũndũ arwara ũguo, kũingĩre mũrimũ wa kansa mũciĩ, gũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ mũkwendia mwendie kĩrĩa gĩothe kĩ mũciĩ ũcio mwanetha. Ũhoro wa diabetes, ũhoro wa nĩ ũgũgĩkorwo mũtumia nĩ ũrabatara kũrugĩra mũthuri ka separate meal. Hello? Na tondũ wĩ wa Mothers Union nĩ ũrenda gũka fellowship rĩ, ũkona ndwĩhota kũruga gaka, na ũruge gaka, na ũruge karĩa kangĩ. Mũthuri agakũrora ũguo akaiga, oh, nĩ wekĩra ĩyo ya matha, gĩthiĩ. Wacoka haro ĩkambĩrĩria. Hello? Ngũhope rũcinĩ nĩ mũtigire mwathondeka. Nĩ mũthondekire ka diet, nĩ mũthondekire tũindo tuothe. Kũu nĩkuo haro ciumaga. Ona ũngĩũka gũkũ wĩine na wĩine na wĩine atĩa, na kũrĩa mũciĩ kũrĩa gũtinathondekwo wega, haro nĩ ciĩkaga atĩa, na gũkagĩa na disunit, disengagement. Mũthuri ũngĩ aroraga mũthuri wake ũguo, mũtumia wake ũguo, agaita rĩithori. Ũyũ nĩ ũrahunjĩria andũ ũguo, arahunjĩria andũ ũguo, na gwakwa ndahunjagia. Hello? Nake mũthuri o taguo. It is vice versa. The women, the men, and also the children. Okay? Gũgakoragwo andũ nĩ marwarire diabetes, andũ nĩ marwarire depression, and I'm telling you, depression is so real. Na ũngĩcemania na mũndũ ũrwarĩte depression, ndĩrakwĩra mũndũ ũcio akwĩraga aikaraga tarĩ nduma-inĩ hĩndĩ ciothe. Na ĩno nĩ mĩrimũ ĩmwe andũ matarerorera, na nĩ ĩrarehe ndigano nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, gũkagĩa na disunit, tondũ mũndũ ũyũ nĩ ateire gĩtaranio, mũndũ ũyũ ndaramenya nĩ atĩa aroiga, na gũgakorwo kwĩna gũtirĩ na harmony, gũgakorwo gũtirĩ na agreement thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tũmĩtugo tũngĩ twĩtaga toxic behavior, mĩtugo ta ya kwaga kwĩhokeka. Mũndũ ũcio ũgakoragwo nĩ mũthuri ndehokekaga, nĩ mũtumia ndehokekaga na mbeca ciake, wĩigaga ndarĩ kanyamũ, na kĩama nĩ ararĩire kĩa 100,000, no ona kaba kũnyuo ndubia ndakarute tũbeca. Hello? Kana gũkũ kwanyu gũtihana ũguo? Nairobi haro iria ikoragwo kuo, mũtumia na gabeca no ndangĩkaruta, kaba mwana ĩke atĩa, aingatwo cukuru. Hello? Agacoka gũgakorwo atĩ kwĩna tũmĩtugo tũngĩ twa maheni. Maheni, wĩiguaga mũndũ na nĩ mũkristiano ahũrĩrwo thimũ orio ũkinyĩte kũ, ah, njũkĩte haha ndĩ haha kamĩtĩ kona, na hĩndĩ ĩyo e Thika Road, na nĩ mũkristia aretwo Mary na John, eh? Ah, na nĩ akristiano. Ĩndĩ ĩyo ũgakora atĩ mũndũ amenya nĩ ũrahenania, mũndũ amenya nĩ ũrahenania, andũ makambĩrĩria kũgĩa na njatũkano, andũ makambĩrĩria kwaga kwĩhokekana, andũ makambĩrĩria kũgĩa na disagreement, bara bara ũtangĩmenya kũrĩa ciumaga, ndiũĩ kana andũ no marũaga, physical violence, bara cia kanua, cia irumi, kũrĩ bamĩrĩ ingĩrumana, ha, ũrigagwo atĩrĩrĩ, ici bamĩrĩ karĩ kĩ, kaci ici irumi karĩ cio ciagaĩirwo. Na karũgano kaheanagwo gakerwo atĩ ciarĩ ndĩ ũngĩ wa kanitha ũngĩ no ti ũyũ wanyu, ona ti diocese ĩno yanyu, yahota gũkorwo nĩ itũ ya Nairobi. Mũtungatĩri agĩgĩthiĩ pastor ũrĩa magĩthiaga, agĩkorerera mũtumia ũcio arumanĩte, areta no ngui, nũgũ na iria ciothe. Mũtungatĩri agĩkĩingĩra agĩkĩmũria, ah, wĩ mwega nyina wa nyam, wa nyina wa kĩ? Wa nũgũ. Agĩgĩciria hihi ciana nĩcio ciĩtagwo marĩtwa ma nyamũ. Hello? Kwoguo rĩ, nĩ wega mũndũ wahonoka ũkahonoka kanua, ũkahonoka ngoro, ũkahonoka maũndũ mo, ũkahonoka maũndũ mothe. Na nĩ tondũ wa maũndũ macio, andũ mangĩaga kũmenya mũndũ ahonoka eyeherania na maũndũ ma dunia, nĩ kũgĩaga na njatũkano nene mũno. Wĩiru, wĩiru watũmire Kaini orage Abiri. Wĩiru, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩretũma andũ magĩe na njatĩkano mĩciĩ, nĩ wĩiru. Ũgakoraga mũndũ araiguĩrĩra nginya nyina wake mũmũciari wĩiru, araiguĩrĩra nginya ithe mũmũciari wĩiru, araiguĩrĩra mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina wĩiru, Araiguĩrĩra neighbor yake na ndamũĩ, ndarĩ amuona, macemania estate-inĩ aramũiguĩrĩra wĩiru. Hello? Okona mũtumia nĩ tondũ nĩ ehumbĩte gatambaya kega na nĩ mũthaka, akamũiguĩrĩra wĩiru. Wĩiru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehaga ndigano thĩinĩ wa nyũmba citũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa bũrũri. Praise be to God. Wĩiru, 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 wĩiru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ironda cia ngoro, kwaga kuohanĩra, unforgiveness. Na kwaga kuohanĩra, rekei ndĩmwĩre, nĩ ũndũ ũmwe ũngĩgũtũria na thĩna, ũngĩtũria andũ matiganĩte kwa ihinda inene mũno, rĩnene mũno. Koguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, no ũcio itarĩ ndohera nĩ baba ĩ, nĩ mami ĩ, nĩ mũrũ wa maitũ ĩ, nĩ mũtungatĩri wokire gũkũ ĩ, no ũyũ itarĩ ndohera, no ũyũ ũtarĩ wohera nginya ũmuonaga TV-inĩ hakuhĩ ũrage TV ĩyo. Hello? Nĩ tondũ wa ũrĩa ũkuĩte marakara, marakara ma ngoro, ũgakorwo ũkuĩte ũtũtikanĩtie, ndũigaga mĩrigo thĩ. Na mũini wa rwĩmbo akiuga, akĩina akiuga atĩrĩrĩ, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa tũmaga njaũra baba mĩrigo yothe. Nĩ mĩrigo ya njohi ĩ, nĩ yakuohire ĩ, nĩ mĩrimũ ya njuko ĩ, nĩ yakuohire ĩ, nĩ mĩrigo ĩrĩkũ? As we continue, thiĩ na mbere ũgĩthuthuragia nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmaga we watũkane na bamĩrĩ yaku, watũkane na andũ a kanitha, watũkane na andũ arĩa angĩ mũrutithanagia wĩra nao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ciĩranĩro itarĩ na mĩthingi. Aciari kwĩrĩra ciana ciao kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ciana nĩ igwĩka wega, kwĩrĩgĩrĩra ciana nĩ ũcirutĩire wĩra, nĩ ũrabatara cithiĩ the next step na itirahota gũthiĩ. Ciĩrĩgĩrĩro, ũgakorwo na ciĩrĩgĩrĩro cia mũciĩ waku, ũkerutanĩria, nacio ciĩrĩgĩrĩro ici ikaga gũkinyanĩra. Aciari nĩ makoretwo na disengagement, nĩ makoretwo na njatũkano na ciana ciao, tondũ nĩ makĩrutanĩirie mũno, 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 no nacio ciana ikima disappoint, ikima disappoint na madawa ma kũrebia, ikima disappoint na maũndũ mangĩ matarĩ na kũrĩa marĩ, ikima disappoint na nĩ maremetwo nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga emptying the nests. Ũgakoraga andũ marakwĩra woi woi hoera, ndĩna atatũ mekũringa bote na matirĩ marehera. Praise be to God. Hoera nĩ maingĩrire njohi-inĩ, nĩ maingĩrire ndawa cia kũrebia, nĩ maingĩrire mĩago-inĩ ya dunia, na gũkagĩa na njatũkano, andũ matingĩaranĩria, andũ mationaga mathaa ma mũthuri na mũtumia, ma mũthuri na mũtumia na ciana makũrĩa hamwe. Na nĩ ngũririkana tũgĩkũra nĩ gwakoragwo na kĩrĩa na poster yekĩragwo mũciĩ atĩ Christ is there unseen guests. Can you remember that? No ũndũ ũcio na tũngĩakorirwo tũtarĩ na maũndũ mangĩ manene, ũcio nĩ ũndũ ũmwe twakoragwo tũgĩkenera. No ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa Ngai gũtwambararia, gũtũhe manyũmba manene, gũtũhe manyũmba mega, maũndũ macio ma Ngai nĩ tweheririe. Kaba twĩkĩre maũndũ mangĩ, manyamũ mangĩ mũtaramenya mahana atĩa. Nĩ tweheririe marĩa maratwarĩria, kĩrĩa kĩratwarĩria, that faith without action is dead. Na nĩguo gũkĩra ũkona ciugo icio igĩkwarĩria, ũkaigua ti itherũ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wega mũno andũ kũmenya ũhoro ũcio, nĩ tondũ twaũmenya maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ poor or non-existing communication, kwaga gũkorwo nĩ tũraranĩria kana tũkaranĩria no tũraranĩria ũru. Ona watua kwaria no waririe ta rũhiũ rũtuĩku, yaani ũrarĩria mũthuri waku kana ciana ciaku kana neighbor. Kũrĩ andũ maragia angĩkwarĩria kĩmwe ona ndũngĩkenda mũcemanie nake. Kũrĩ atumia a Mothers Union makoragwo marĩ smart mũno na nguo cia mother na gatambaya kega mũno, no angĩtumũra kau kanua gake ndũngĩenda gatumũre rĩngĩ. Hello? Nĩkĩo twĩraga Mwathani ũtũhutie ngoro, ũtũhutie mĩromo, ũtũhutie kila pahali. Mĩciĩ itũ andũ makaga kuona ũkristiano ũrĩa Jesu ũhunjagia ũhoro wake, makaga kũmuona thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, in your marketplace, in the marketplace, in your office, wherever you are, andũ makaga kuona Jesu. Amos 3:5 akiuga atĩrĩrĩ, how can two walk together unless they agree? Andũ arĩa mangĩgĩtwarana atĩa angĩkorwo matigwĩka atĩa? Matikũiguithanĩria. Na nĩguo tũkwenda kũũrania atĩrĩrĩ, atĩ it seems that God places the highest value on the things that is called unity. Ngai nĩaigĩte ũrũmwe handũ ha bata mũno, handũ ha magegania. And when the people of God come together in unity, it is beautiful, it is powerful thing. Gũtirĩ ũndũ mũthaka, gũtirĩ ũndũ wa hinya ta andũ, family, kanitha, bũrũri mokĩte hamwe. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka mũno. And ũndũ ũyũ ũramini atĩa? Ũramini atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ erĩ, na ithuĩ Anglikana nĩ tugaga handũ harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte, tũthiaga tugaga atĩa? Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake nĩngamahinge, nĩngamahinge. Can you just imagine how God value unity? Atĩ erĩ kana atatũ magomanĩte, ũkoraga andũ makiuga niĩ ndigũthiĩ kanitha, kũingĩra online, ũrĩa ũmĩrĩngĩti-inĩ online, ũrĩa wika. Erĩ kana atatũ magomanĩte makahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, nĩngeka atĩa? Nĩngamahingĩria. Ndũgecirie we ũrĩhoyaga wĩ wika, tondũ mũthuri nĩ wakamunyweco, we ũkaigaga nĩ hake. Bring him on board. Pray for your family. Kana nĩ anyuaga, kana nĩ atondoiraga, pray together. Praise be to God. And the promises of God are yes and amen. Ngai witũ tũmũrĩa ng'ũrũ, ciugo ciake oiga nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ cihingaga. Atumia a matha, mwaiguithania, 2 or 3 gathered together, mũkaiguithania, mũgetia ciana cianyu, mũgacihoera mohiki, mũgacihoera athuri, mũgacihoera mawĩra. I'm telling you, where 2 or 3 are gathered and ask in his name, he will be able to hear them and bless them and lift them and do great things. Praise be to God. Kũrĩa njikaraga njĩraga atumia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩmatongoragia ina wa estate, ndĩmeraga tũkũhoera ciana citũ nĩguo ciatua gũthiĩ igathiaga one by one, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkarĩa baita, tũgekĩraga makobia manene tũgĩciendia tũkĩgũraga. Hello? And we are interdenomination. And I'm telling you, every third Friday of every month, we meet, and our purpose is to pray for our families, for our children. Ginya tũrĩa tũnini tũtarĩ tũroima natharĩ, tũtũhoyagĩra nginya athuri ao. Hello? Waikara hau atende, we! Megũthiĩ, moywo, maingĩre kũndũ kũngĩ, ũkaruta double, double, double. Sahi ungekuwa you have prayed for your 4th generation. Hello? Are you hearing me? Nĩ wĩra, kĩhonoko nĩ wĩra, kũiga ũrũmwe nĩ wĩra. In a family kũiga ũrũmwe nĩ wĩra. In a nation kũiga ũrũmwe nĩ wĩra. In a church kũiga ũrũmwe nĩ wĩra. Hey, nĩ wĩra. Consider the power that in love where the family members come together. Yani wendo, wendo, consider wendo, wendo. Loiski mwake inakai wendo ria. Kĩambĩrĩria. Hey, kaĩ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria wekire atĩa? Wathire kũ? We na mũthuri waku, we na ciana ciaku, we na mũndũ wa itũũra, we na arĩa othe mũciaranĩirwo nao. Wendo wa kĩambĩrĩria wathire kũ? Kaĩ wendo wa kĩambĩrĩria wathire kũ? Praise be to God. Atĩ warũgamaga kanitha-inĩ ũka introduce mũtumia waku, ũmũthĩ ũyũ ũkaga makinya matano mbere, na wona taragũkinyĩra ũkahiũha hiũha. Hello? Ona mũtingĩikarania. Hello? Hey, hau mũtikwenda kuga hello. Consider the power that is strength to family whose focus on God. Atĩ andũ arĩa othe mehokaga Ngai nĩ gũkoragwo na hinya. Nĩ gũkoragwo na kĩ? Nĩ gũkoragwo na hinya. Nĩ gũkoragwo na hinya andũ arĩa mehokaga Ngai, arĩa macũthagĩrĩria mũtharaba. Nĩ gũkoragwo na hinya thĩinĩ wa family ĩyo. Nĩ gũkoragwo na hinya thĩinĩ wa maũndũ macio. What am I saying? Ndĩraiga atĩrĩrĩ, there is power in unity. Praise be to God. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ũrũ, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ũrũmwe. Ta rora mũthuri na mũtumia mena idea njega, mangĩaga ũrũmwe, ũyũ arore na gũkũ, ũyũ ũngĩ arore na gũkũ, kũngĩthiĩ atĩa? Idea ĩyo no ĩkĩke? Idea ĩyo ndĩngĩkĩka. Kuoguo nĩ wega andũ meyũrie nĩ atĩa tũngĩikarania na ũrũmwe. And tukirora thĩinĩ wa Psalms 133, tũmĩrore hakuhĩ mũno rĩ, ĩroiga atĩa rĩrĩ? There is power in unity. Ta rora atĩ at the word ornament, maguta, maguta maminaga atĩa? In Hebrew, maguta maminaga ne it is fat, it is oil, na ĩminaga the ũtonga kana richness, strength, hinya, na ĩka mean fertility. Fertility nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Fertility nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Agĩkũyũ? Maciaro. Fertility, I think it's maciaro, eh? Neguo. And some could stand up and say, we are in unity in this church. Amwe no maiga atĩrĩrĩ, he mũhunjia, ũragĩtwĩra ũhoro wa unity na ithuĩ twĩna unity kanitha-inĩ ũyũ. Niĩ ĩno themu ti niĩ ndĩraheanire. Ĩno themu yumĩte diocese-inĩ, na no gũkorwo Ngai aracũthĩrĩirie arona message ĩno nĩyo ĩkũheanwo mwaka ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ andũ mĩciĩ-inĩ yao gũtirĩ na kĩ? Gũtirĩ na unity, gũtirĩ na ũrũmwe. Andũ kanitha-inĩ no gũkorwo nĩ kwagĩte ũrũmwe. Andũ bũrũri-inĩ no gũkorwo nĩ kwagĩte ũrũmwe. Andũ mũthuri na mũtumia, ciana na aciari no gũkorwo nĩ magĩte ũrũmwe. Tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, twĩke atĩa? Tũngĩhũgũkĩra Ngai nĩ atũiguaga na nĩ atũciragia meciria mega na nĩ aitagĩrĩria kĩrathimo. O ta ũguo waigua, o ta ũguo waigua atĩ no mũndũ wa studio ndanatwĩkĩrĩra ĩyo na Gĩkũyũ, I may not be able to rephrase it very well, but nguga atĩrĩrĩ, o ta ũguo waigua no ta maguta makĩnyũrũrũka nderu-inĩ cia Aroni, no taguo unity. When unity actually come, nĩ ũraimagine maguta makĩnyũrũrũka. Praise be to God. Nĩ ũraimagine thayũ ũkĩnyũrũrũka gwaku. Nĩ ũraimagine gĩkeno gĩkĩnyũrũrũka gwaku. Nĩ ũraimagine mũciĩ ũtarĩ na ngũĩ. It is so good. So what are we saying? Tũroiga atĩrĩrĩ, ta Ephesians 6:19 rĩ, ciana athĩkagĩrai aciari anyu. Praise be to God. Children, obey your parent in the Lord, for this is right. Inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu. Na inyuĩ aciari tuĩkagai a kũrathima ciana cia aciari. Nĩ magĩte, nĩ mahingĩrĩirie kĩrathimo. Ũgakora mũthuri tu ndarenda kũrathima ciana ciake. Na imagine we nĩwe Ngai ya gũkũ thĩ ya mwana ũcio. Hello? Na we wĩna kĩrathimo gĩa kũririsi mwana ũcio. Ona angĩkorwo akũremeire nginya ona wĩiguana na haha igoti rĩaku to kũigua ũru, you still have the power to release the blessings. Praise be to God. Na ithuĩ ciana kana aciari nĩ akũrũ kana aciari mahana atĩa matirĩ na magũrũ, ithuĩ tũrĩ na tũrĩ nĩ twathĩtwo twathĩkagĩre aciari a twathĩkagĩre aciari aitũ, na tũkerwo atĩrĩrĩ, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. I hope you still remember that very well. It's a commandment with a promise. Praise be to God. Mũciari ũcio nĩ arorwo, mũciari ũcio nĩ agũrĩrwo mũrĩngĩti. Tigai kũmũhe mahũa rĩrĩa akuĩte, tigai gũtharana no kũgũra ithandũkũ rĩrĩa akuĩte. Nĩ aheo kĩ? Nĩ aheo mahũa. We mũciari nawe rathima ciana rĩrĩa wĩ muoyo nĩguo ithereme na kũgĩe na unity in the family. Praise be to God. Kanitha andũ nĩ mateithanie, andũ nĩ marore ndungata cia Ngai, ndungata nacio nĩ irĩ kĩrathimo kũrĩ akristiano. Bũrũri naguo nĩ tũũrore, na nĩguo ithuothe tweka ũguo Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima, atuĩke wa gũtuonekanĩra, atuĩke wa gũtuĩka maũndũ manene. Na rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, the chief purpose for Christianity, ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa mũkristiano above all else nĩ kũgoca Ngai. Praise be to God. Atĩ tũngĩikara twĩna ũiguithanio, ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa mũkristiano nĩ kũgoca Ngai. Twaririkana atĩ mũndũ ũtarĩ na mehia, mũndũ warĩ innocent, mũndũ warĩ warutire muoyo wake akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ. Imagine Jesu Kristo macio mothe ekire nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa gũtwenda. We nawe enda mũndũ ũrĩa ũngĩ na wĩiguithanio nĩ ũkuoneka. We then follow in his steps, not for our salvation. Tũtiborwaga makinya make nĩ tondũ wa ũhonokio witũ guo wenyewe. Tũborwaga nĩ tondũ nginya nĩ tũrenda gũtuĩka mũhano mwega. Andũ arĩa angĩ matuona na nguo ya Mothers Union makona mũtumia mũhoreri, mũtumia ũngĩruta ngoro yake, mũtumia mũheani, mũtumia ũngĩhokerwo maũndũ ma Mwathani. Praise be to God. All to him our shepherd. Ngai witũ mũtũrĩithia, nake ngumo na ũgoci ikamũcokerera. Ũyũ ũtũrĩithagia, ũyũ ũtũroraga, ũyũ mũtũteithanĩrĩri, ũyũ mũtwendi. Namo mathĩna marĩa marehagwo nĩ njatũkano, mathĩna ma ngoro, mathĩna ma depression, mathĩna ma stress, mathĩna ma hapa na pale. Hu, nĩũĩ mathĩna ma hapa na pale marehagwo nĩ kĩ? Nĩ ga stress. Hello? Atĩ mwerwo mũhũre hĩ, mũtikũhũra, mũgwĩhũra ũũ. Reke ngwĩre, haha nĩho nerves cikoragwo. Hũra, andũ marigagwo kogũrũkaga. Hũra, tondũ nĩ ũrokĩria kĩ? Hello? Kanyanga na nguvu ziko pale chini ya nyayo zako. Hapa unapiga makofi, unazunguka because you are going 360 degrees. And do you know what you're doing? You are doing an exercise. Unaacha stress wapi? Are you hearing me? Ĩni tũkaũrwo mathĩna maitũ mothe, ũgathiĩ mũciĩ ũkenete, ciana ciaku ona ikona cũcũ mũkenu, ikona mami mũkenu, andũ othe makona mũndũ mwega, mũciĩ ũcio ũkagĩa thayũ, mũciĩ ũcio ũkagĩa na ũrũmwe, itũũra rĩkagĩa thayũ, bũrũri ũkagĩa thayũ, kanitha ũkagĩa thayũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩkago, rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocwo. Father, we thank you. Father, we honor your holy name. Nĩ twaiga nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo ciaku Mwathani. Nĩ ndahoera thayũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ndahoera thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ aya maikarĩte haha. Mũndũ ũtarĩ na thayũ gwake Mwathani, nĩ tondũ nĩ akuire mĩrigo na nĩ aregire kuohanĩra. Nĩ ndahoya Jesu Kristo wa Nazarethi ũmaiguĩrĩre tha. Mĩrigo ĩrĩa ĩtitikĩtwo nĩ atumia, mĩrigo ĩrĩa ĩtitikĩtwo nĩ athuri, mĩrigo ĩrĩa ĩtitikĩtwo nĩ andũ anini, Baba nĩ ndahoya ũmohore, ũmohorithie, na nĩguo Jesu Kristo matuĩka gũcokereria thĩinĩ wa mĩciĩ yao, kũgĩe na thayũ, kũgĩe na ũrũmwe, andũ mathereme, andũ wainuliwe, na Mungu wa ajabu uwatendee kama vile wewe unavyotaka, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Jehovah, we honor you. Jehovah, we give you the praises and we declare there is none like you. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ kiugo gĩaku gĩũkaga oro ũguo ũtekũmenya nĩ a magĩetereire. Gĩtũrathime no twĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. May God bless you. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ nguo-inĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. No ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni, amu nĩkuo njeheranĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Ithuothe tũkũrĩa tũiguane na tũkaranie wega ta ciana cia nyina ũmwe. Tũrane na maũndũ mothe marĩa marehaga mara na nyamũkano. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ Mwathani Ngai nĩ gũkũgatha tũgũkũgatha mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thengiũ Ngai, na nĩ tũgũkũhoya o ũmwe witũ Ngai ũtũteithie gũikara na ũrũmwe ũcio ũtũmaga ũrathime andũ aku. Na twĩ hamwe Ngai ũmũthĩ nĩ twarehe iheo ici mbere-inĩ yaku, tũgĩkũhoya ũcirathime, ũciamũkĩre Ngai, icituĩke cia kũguna andũ a nyũmba yaku na wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nao arĩa othe maheana twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, na ithuothe hamwe tũkiumagara thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ Ngai ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gatha Ngai andũ aya, inyuĩ na araika, nĩwe mwega nĩ agathwo. Ithe, Mũriũ ona Roho. Amen. Amen. Rekei tuikare thĩ nĩgetha tũtwarwo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ committee ya Mothers Union na ihenya. Jesu akumio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndarĩ haha Sunday na ndiĩ kana nĩ muonire nginya ndĩnyihĩtie ũguo rĩu nĩ nginya na rĩu noguo ndĩroiga nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrogota mbeca na nĩ njũĩ Ngai nĩarathimĩte mĩhuko yenu. Rĩu ũrĩa ngwĩka, Margaret nĩwe wĩna kanua ũngĩhota kwanĩrĩra mũno kũngĩra, na nĩwe ũgũtwĩtia mbeca icio. Tũkĩririkanaga arĩa twarichĩte out mwanjĩrĩrie kumĩra. Mũrĩega? Mũrĩega? Ngai, tũtikarĩte mũno na nĩ twahunjĩrio wega mũno. Thank you so much. Kĩhunjio kĩu kiuma wega, ũguo kiuma kĩega biũ. Canjamũkai, na niĩ nĩ njũĩ nĩ twarathimĩka. Ũguo niĩ ndarathimwo, nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwatuĩka a kũrathimwo. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya kwenda kũmwĩra nĩ wega mũno, tondũ rĩrĩa tuoka haha twĩ ta Mothers Union nĩ mũtũcapotaga, na nĩ tũkwenda o rĩngĩ gũka mbere yanyu Kũmũhoya finances cianyu nĩgetha mũtũ support wĩra ũrĩa tũrutaga wa Mothers Union. If I may say briefly ũrĩa tũrenda gwĩka this time na mbeca, no twende mwatũhe mbeca cianyu, nĩ tũrenda kũhaka irathi cia Sunday school rangi. So twahaka irathi cia Sunday school rangi, nĩ tũgũcoka twĩke tũmaũndũ tũngĩ artistically, ta kwandĩka maathani, ta kwandĩka the Lord's Prayer, ta kwandĩka the Apostles' Creed on the wall. We are going to do it in a very artistic way, and so we really need your finances. Na nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ mwerwo twĩkaga tũrĩ ta Mothers Union, ta cia, ta mũciĩ ũcio mwerwo wa Mother Mercy. We have recurrent expenditure. Twerwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahothithĩtie 8 million. We need more tondũ twĩna ciana cirathoma, twĩna ciana iria ikoragwo itetwo na kũu na irehagwo mũciĩ ũcio, na mbeca iria tũrutaga nĩcio cikoragwo ikĩma support. Nĩ tũkwenda gũtwara our young mothers, tũmatware retreat. Nĩ tũkwenda gũtwara the mothers like me retreat, and even the elderly one, we want to take them for a retreat. Nikio turenda mbeca cianyu, na nikio nĩ twamũria mũhingũre moko manyu nĩgetha nake mwathani one hakuo hagũitĩrĩra, tondũ nĩ gũitĩrĩra agũitĩrĩra mwatuĩka gũtũrathima. So Nancy, come nĩgetha arĩa wa invitĩte marĩ special guest yaku mambe moke haha, na tũgwĩka ũguo na ihenya tondũ nĩ tũĩ your afternoons are busy, nĩgetha tũtikamũthũkĩrie time. Thank you so much. Mũtigĩũke. There are special guests that Nancy had invited. Please come. Na twina pay bill number. Our pay bill number is on the wall, on the screen. DN 18786. Hey, arĩa twarĩchĩte out, please umirai nĩguo tũtige gũikara mũno. Mothers are known to be sharp sharp. Ũkĩrai tondũ mangĩthiĩ kahora maũndũ no mathiĩ kahora mũno nyũmba, no mangĩka sharp sharp maũndũ nĩ magũthiĩ wega na ihenya. Kindly wake up. Ũkĩrai please. Those we reached out and asked for. Karibu. Ndĩramwona mũikarĩte thĩ. Karibu Lucy. Lucy was one of our special guests. Yes. Ndĩna mbeca ciakwa ngiri 30 na ndĩna 20,000 cia chairman wa development, koguo nĩ twamũsupport na 50,000. Clap for her and the husband, 50,000. Nancy. Ngiri ithano Nancy, thank you so much. God bless you. Ngiri mũgwanja, thank you. God bless you. 30,000, my dear, thank you so much. God bless you. Nĩ atũ support na ikũmi, thank you. God bless you. 50 nĩ twa supportwo nĩ mũciri na family yake. God bless you. Ikũmi nĩ twa supportwo nĩ nyina Bita. God bless you. Barĩa karĩa njahi nĩ atũ support na ikũmi. God bless you. Rahab and 5,000, God bless her. Na 5,000 yaikĩrĩrio nĩ mũthuri wake. God bless him. Cia mĩrĩ nĩ ciarehwo. God bless you. Rĩu nĩ tũgĩe na atumia na ihenya na ihenya. Atumia othe moimĩre, apart from maybe those ones who have come, tumĩre na ihenya tũke tũrehe mbeca citũ. God bless you. Ngiri igĩrĩ, God bless you. Tware raini haha, ndĩrenda kuona atumia othe na ihenya before we start. Please, if you are woman and you are seated, just wake up. How will the Lord bless you?